Na nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai, just by the grace of God, Jehova nĩ akoretwo anjĩhokeire gũikara gĩikaro gĩkĩ njikarĩte mĩaka 24, no kwĩ hĩndĩ itarĩ kuo mĩeri 7 nĩ ũndũ wa kũhoya mahoya maraihu, ngĩheo marũa na ngĩrwo thiĩ. Mahoya maraihu nĩ maraihire mũno, no Ngai ũrĩa ũcokagia mahoya maraihu na makuhĩ akĩona nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo haha, akĩnjokia gũkũ. Ningĩ no ũmwe, haleluya! Ĩtitherũ Jehova Ngai, we nĩwe mũtheru, mũtheru mũno, igũrũ na gũkũ thĩ. We nĩwe mũtheru, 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 mũtheru. Twakũinamĩrĩra tondũ wĩ mũtheru, twagũtĩĩa tondũ wĩ mũtheru, twakwambararia kĩgongona kĩa riri tondũ wĩ mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twoka nja-inĩ ciaku gũkũnenehia na twaya ndagĩka nini thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩa thinacara gũkwambararia, gũkũnenehia, gũgũtĩĩa, tũnyitanĩire na bũrũri wothe, Mwathani, athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana marĩ thĩinĩ wa kaunti 47, na mambĩrĩirio nĩ ithuĩ tũrĩ Nairobi County. Ngai mwega, thĩinĩ wa Capital City, twagũtũgĩria tondũ wĩ Ngai. Twanyitanĩra na arĩa makoragwo kũndũ gũtiganĩte Afrika, twaiga wĩ Ngai mũnene, Ngai mũtugi, Ngai mũiguatha, nĩ ũndũ wa gũtũrehe mweri mwerũ na Sunday ya mbere thĩinĩ wa mweri ũyũ mwerũ. Mũthamaki ũrĩ tha, nĩ mweri 3 wa 9, mweri ũrĩa wa gũciara ũciaraga, atumia mohaga nda magaciara mĩeri 9 yathira. Naguo bũrũri witũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ twoka gũkwĩhoka tondũ nĩ mweri ũrĩa tũgũciara maũndũ manene igũrũ rĩa gũkwĩhoka, tondũ we nĩwe mũtheru. Nĩ twanyitanĩra na arĩa matũthikagĩrĩria, Mwathani, gwa kameme kayũ ka mũingĩ marĩ kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa Africa, thĩinĩ wa Asia, na twamakora live thĩinĩ wa Facebook, YouTube, gũgũtũgĩria tondũ wĩ Ngai, kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa Europe, kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ wa America, Australia, Canada, kuga atĩrĩrĩ, we nĩwe mũtheru, mũtheru, mũtheru. Rĩtwa rĩaku, Ngai mũnene, rĩ rĩrogocwo. Wĩ Ngai tene na tene, ũgũtũra wambararĩte. Twoka nja-inĩ ciaku rũcinĩ na twakwĩrwo rwĩmbo nĩ mwarĩguo Jehova atĩ nĩ ndoka gũkwĩra nĩ wega. Pastor Mercy Ken, nĩ ndoka kuga nĩ wega, nĩ ndoka gũcokia ngatho nĩ marĩa ũnjĩkĩire, nĩ ndoka kuga nĩ wega. Igũrũ rĩa thikũ iria wega waku ũtũiganĩte, Jehova, na igũrũ rĩa ũtugi, mathaa matiganĩte, ndagĩka itiganĩte, sekondi itiganĩte, mĩthenya ĩtiganĩte in the past, ũtambũrũkĩtie guoko gwaku ũgatũnyitĩrĩra. Ngai mwega, mũmbi wa thĩ na igũrũ, nĩ twoka, nĩ twoka kuga nĩ wega, nĩ twoka gũcokia ngatho nĩ marĩa ũtwĩkĩire, nĩ twoka kuga nĩ wega. Ĩ nĩguo, oya ngatho citũ, nĩ tondũ rĩrĩa twagũcokeria ngatho, ngatho nĩ rwĩmbo rũtoragia thũ. Ah, the song that defeats the enemy. Hĩndĩ ĩrĩa twagũthathaiya, hĩndĩ ĩrĩa twatambũra ti hinya witũ no nĩ gĩcoka gĩaku, tũgakũneneia, tũgagũtĩa, nacio thũ citũ igatuĩka cia gũtorio. Ũguo nĩguo kũrahanĩkire, mũthamaki, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩaku. Ngai, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi, oya ngatho. Nĩ twoka kuga nĩ wega mweri ũyũ mwerũ tha-inĩ ciaku, Mwathani mwega. Rĩu arĩ rũcinĩ rwa tene, nĩ thinacara na ndagĩka 25, ũkona kwagĩrĩire mũthenya wa gatatũ, the third day, thĩinĩ wa mweri wa 9, niĩ na mũthikĩrĩria ũyũ tũkorwo tũrĩ muoyo. A mũthingu mũnene wa nene, nĩ twoka kuga nĩ wega nĩ marĩa ũtwĩkĩire. Nĩ twoka kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ twoka kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa ũtugi wa magegania, nĩ twoka kuga nĩ wega nĩ kũrĩa tũthiĩte na tũgacoka na ũgatũnyitĩrĩra tondũ wĩ Ngai, nĩ twoka kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa gĩcoka gĩaku gĩkoretwo kĩrĩ igũrũ ritũ Mwathani, nĩ twoka kuga nĩ wega nĩ ũndũ wa wendo waku mũnene ũrĩa ũtũmĩte tũkorwo ho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twoka kuga nĩ wega. O mũthingu angĩ magereire maritũ makuĩrĩirwo nĩ endwa ao, no tha ciaku nĩ imanyitĩrĩire. This morning, Holy God, Almighty Father, Mungu usiyeshindwa, kimbilio na tegemeo letu, Mungu katika taifa la Kenya, tumekuja kusema ni wega. Asante Jehova, nĩ twoka kuga nĩ wega. Kũhihia nĩ kĩama, kuona na maitho nĩ kĩama, gũkinyũkia nĩ kĩama, nĩ twoka kuga nĩ wega. Haleluya. Gũtirĩ ũhana tawe na gũtikagĩa, gũtirĩ ũhana tawe na gũtikagĩa, nĩ twoka kuga nĩ wega. Ningĩ twakwĩrwo rwĩmbo nĩ mũrũguo Mwathani Pastor Dan M. Kama sio wewe tungekuwa wapi sisi? Kama sio wewe tungekuwa wapi sisi? Umejawa na neema na neema tele, umejawa na neema na neema tele. Bwana, tiga nĩwe tũngĩrĩ kũ ithuĩ, tiga nĩwe athuri aya makuĩrĩirwo, athuri aya maritũhĩirwo nĩ ũndũ wa ciana ciao mĩtugo, athuri aya maritũhĩirwo Mwathani nĩ kwaga mawĩra, athuri aya maritũhĩirwo nĩ mĩrimũ, athuri aya maritũhĩirwo nĩ mawĩra gũthiĩ thĩ, nĩ biacara gũthiĩ thĩ, athuri aya maritũhĩirwo nĩ ũtũũro. Korwo tiwe mũtũũra muoyo, korwo tiwe kĩgongona gĩa thayũ, mangĩrĩ kũ? No nĩ marahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, watũma tuone rũcinĩ rwerũ. Mũndũ indo no tarĩ oya ngatho citũ, kama sio wewe tungekuwa wapi Jehova? Mũndũ wĩna indo no tarĩ, mũndũ wĩ wondi na wĩ mũciĩ, mũndũ ũtarĩ ũrĩigua nĩ kũnyua a mũthingu, na mũndũ wĩ soba, ithuothe o ũrĩa tũrĩ nĩ watũkinyĩria tha ciaku, nĩ tondũ ũtugi waku nĩ wa tene na tene. Kama sio wewe tungekuwa wapi sisi? Umejawa na neema na rehema tere, ũiyũrĩtwo nĩ tha no ũkaiyũrwo nĩ ũtugi. Atumia nĩ mokĩrire Mwathani, aya tiga nĩwe matingĩrĩ hinya wa kwĩhanda. Atumia magereire maũndũ maritũ, arĩa makuĩrĩirwo nĩ andũ ao, magakuĩrwo nĩ athuri ao, makaritũhĩrio ũtũũro nĩ ciana ciao, makaritũhĩrio ũtũũro nĩ athuri, makaritũhĩrio nĩ biacara, nĩ ũtũũro, nĩ ndwari, nĩ kwaga. No nĩ ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, rũcinĩ rũrũ rwa thayũ nĩweka ũndũ mwerũ Mwathani, rĩtwa rĩaku Baba rĩrogocwo. Anake na airĩtu nĩ mokĩrire nĩ ũndũ wa tha ciaku, korwo tiwe mangĩrĩ kũ Jehova? Niĩ ndungata yaku Lucy wa Ngũnjiri nĩ ndoka na ndiĩrĩga gũkũ, korwo tiwe Ngai ngĩrĩ kũ? Ĩwekĩte ũndũ mwerũ Mwathani, korwo tiwe Baba tũngĩrĩ kũ? Nĩwĩkĩte ũndũ mwerũ Mwathani. Nĩ wega nĩ kũhe rwĩmbo kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru ngũinĩre na ndongoria thikĩrĩria kameme, nĩ tondũ nĩ wotwĩkĩire ũndũ mwerũ, ũgatũgitĩra, ũgatũrũĩrĩra. Korwo marĩa tũgereire Ngai ithe witũ kũi, korwo tiwe gũtirĩ witũ ũngĩhandĩte. Ona niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja, korwo tiwe ndingĩrĩ ho mũtũũra muoyo. No rĩrĩ Ngai, mweri wa kenda, the birth birthing month. Nĩ wĩkĩte ũndũ mwerũ mwathani, rĩtwa rĩaku baba rĩrogocwo. Wokĩria ndungata ciaku nĩgetha ikahunjie, nĩgetha matware kiugo gĩaku kũndũ gũtiganĩte. Athuri, atumia, anake na airĩtu aya mahunjagia, aya manyitagĩrĩra athuri ao na atumia ao makĩhunjia, aya mathiaga gũtungata marĩ deacons, marĩ elders mwathani, marĩ co-workers makanitha-inĩ, aya ũheaga hinya nĩgetha magũtungatĩre kĩgongona kĩa riri. Andũ aya mathiaga makanitha na ngari matwarĩte, angĩ magathiĩ makuĩtwo, angĩ mwathani na nduthi, angĩ marathiũrũrũka na ndege, angĩ na mĩgithi. Wega waku mĩithikiri mwathani, angĩ marathiĩ magũrũ. No hinya nĩ ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ hinya waku ũtũnyitĩrĩire gatũrũme ka ũthingu. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, tiga nĩwe gũtirĩ witũ ũngĩhanda. Nĩ wĩkĩte ũndũ mwerũ mwathani, rĩtwa rĩaku baba rĩrogocwo. Wĩkĩte ũndũ mwerũ Jehova, rĩtwa rĩaku baba rĩrogocwo. Ũgatũma twarahũke we Ngai, arĩa makwĩhereire mehia mao na arĩa matarĩ makumbũra, ithuothe ũgatũhe ũtugi wa magegania, ũgatũhe kĩheo kĩmwe Ngai kĩiganaine gĩa kwarahũka na kuona rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kiumia mweri 3 wa 9. Nĩ wĩkĩte ũndũ mwerũ mwathani, rĩtwa rĩaku baba rĩrogocwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, angĩ marahũka makuĩrĩirwo, morĩtwo nĩ hinya, mena ihoru ngoro, no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, tha ciaku cierũhaga oro rũcinĩ, tha ciaku cierũhaga oro rũcinĩ. Ngai, nĩ wĩkĩte ũndũ mwerũ mwathani, rĩtwa rĩaku baba rĩrogocwo. Angĩ mũtũra muoyo marahũka marĩ mathibitarĩ-inĩ maritũhĩirwo na nĩ mathikĩrĩirie, angĩ andũ ao nĩ mathikĩrĩirie on their behalf. Niĩ nĩ niĩ hunjagĩria andũ aku ngamera nĩ ũiguaga mahoya mwathani. Niĩ nĩ niĩ ũrutĩte gũkwĩhoka, niĩ nĩ niĩ ũrutĩte maũndũ maingĩ, nĩ niĩ ũhete opportunity ya gũka Kameme nĩgetha njarĩrie millions of people, ninje niongee na watu wako, mamilioni ya watu Jehova, Kenya na nje ya Kenya, nĩgetha ndĩmere atĩrĩrĩ, unaweza zaidi ya yale tunaomba, zaidi ya yale tunaomba. No rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũngĩgĩikara atĩ andũ marĩ na ruo na mathikĩrĩirie kiugo gĩaku, na nĩwe ũtũmaga kiugo gĩaku andũ makahona. You said your word, watũma kiugo gĩaku, nĩguo kiugo kĩroiga thĩinĩ wa Ayubu, Jehova, atĩ ũtũmaga kiugo gĩaku andũ makahona. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndatangatha andũ kũhona. Nĩ wĩkĩte ũndũ mwerũ mwathani, rĩtwa rĩaku baba rĩrogocwo. Ndatangatha ũhonio kũhĩtũkĩra mĩtũnda ĩrĩa Jesu Kristo ahũrirwo, nĩkĩo tũhonaga. Hoi rũcinĩ rwa ũmũthĩ, thaburi 103, ngoro yakwa gatha Jehova, na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa gatha rĩtwa rĩake rĩamũre. Bless the Lord, O my soul, Psalm 103, and all that is within me, bless his holy name. Goca Jehova ngoro yakwa, na ndũkanariganĩrwo nĩ marĩa agwĩkagĩra. Ũyũ ũkũhonagia ndwari ciaku, agakũrekera na agakũhonia ndwari ciaku ciothe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Jehova mũnene, ũgĩtambũrũkia ũnene waku bũrũri wakwa, ũgĩtambũrũkia ũnene waku kuma studio ĩno gũthiũrũrũka bũrũri wakwa kĩgongona kĩa riri. Niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja wamũrire, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja wendete karabaraba ciara, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja wanaigua, ndahoya igũrũ rĩa arĩa arwaru gatũrũme ka ũthingu, ndetana igũrũ igũrũ rĩa arĩa marĩ na ruo mĩciĩ na mathibitarĩ, ndatũma kiugo gĩaku nĩgetha mamũkĩre kũhona, ndatũma kiugo gĩaku mamũkĩre kũhona. Niĩ ndiũĩ njĩra iria ũkũgera, no ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ ũiguaga mahoya na ũgacokia. ũgacokia. Ũroigire thĩinĩ wa Jeremia 33, Jeremiah 33 and verse 3, ngaĩrai na niĩ nĩngũmũigua. Kĩu nĩ kiugo gĩaku gatũrũme ka ũthingu, mũnene wa anene, we ũthamakaga igũrũ na gũkũ thĩ, we wĩkaga manene kũrĩ arĩa makwĩnyihagĩria, we ũringaga ciama kũrĩ arĩa makwĩhokaga. Niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja, niĩ ndungata yaku ya mũndũ wa nja ngwĩnyihĩirie, nĩ ndoya opportunity, precious privilege kuma gwa kameme kayũ ka mũingĩ, ndatangatha ũhonio, ũhonio kũrĩ athuri aya mĩciĩ na mathibitarĩ, ũhonio kũrĩ atumia aya mĩciĩ na mathibitarĩ, ũhonio kũrĩ anake aya na airĩtu na ciana mĩciĩ na mathibitarĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, ũranjĩrire ũgwĩka ciama na morirũ, ngoro yakwa yakwĩrirĩria makĩria, na ndahoya gũkĩra ũrĩa ndanahoya, na ndatuĩria ũthiũ waku gũkĩra ũrĩa ndanagũtuĩria. Gatũrũme ka ũthingu kũngĩaga kũhinga-ĩ, andũ aya matikanjĩtĩkia. Ũndũ ũcio ũngĩaga kũhinga-rĩ, andũ aya matigetĩkia nĩwe ndungatagĩra na ngoro yothe. Ũngĩaga kũmarathima kũmarũĩrĩra-ĩ, ũngĩaga kũmahe riri waku Ngai, ũngĩaga kũmagitĩra na kũmahe kũmĩrĩria-ĩ, ũngĩaga gũtongoria andũ aku-rĩ, ũngĩaga kũnyitĩrĩra bũrũri wakwa-rĩ, ũngĩaga kwĩyonania ũmũthĩ na thikũ iria iroka-rĩ, andũ aya matigetĩkia atĩ wangunjirie kayaga Ngai akaigua. Andũ aya matigetĩkia atĩ hinya waku nĩ ũrutaga wĩra. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ wĩkĩte ũndũ mwerũ mwathani, rĩtwa rĩaku Baba rĩrogocwo. Ũhonio, ũhonio everywhere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtugi wa Ngai, andũ arĩa moimagarire magĩthiĩ mabũrũri ma nanja, ũtugi wa Ngai, kũnyitĩrĩrwo nĩ Ngai, kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai, kũhithwo nĩ Ngai. Jehova nĩ wĩkĩte ũndũ mwerũ mwathani, rĩtwa rĩaku Baba rĩrogocwo. Ngoro iria cinamĩte cinamũke mwathani, arĩa makuĩrĩirwo makorwo nĩ hinya magĩe hinya. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Korinitho wa kerĩ, Jehova, haleluya, Akorinitho wa kerĩ 1:3, atĩ we nĩwe Ngai mwene tha, nĩwe Ngai mwene ũhoro wothe wa kũũmanĩrĩria, ũrĩa ũtũmagĩrĩria mathĩna-inĩ maitũ marĩ mothe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũmĩrĩria arĩa makuĩrĩirwo, ũmĩrĩria arĩa ngoro cinamĩte, nĩgetha mainamũke magũthathaiye na magũtĩe. Nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, nĩ wĩkĩte ũndũ mwerũ mwathani, rĩtwa rĩaku Baba rĩrogocwo. Ĩ tondũ ĩ Ngai kĩhoti tene na tene. Rĩrĩ macara babo. Thank you, Jesus. mũtheru, Ngai mũnene witũ, mũtũra muoyo, nĩwe mũtheru mũno. Ciũmbe inya iria irĩ muoyo matu-inĩ itũraga ikũinamagĩrĩra, na ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio, kiugo gĩaku gĩtheru, kũguũrĩrio inya, atĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene matu-inĩ, Ngai wa kĩhooto, nĩ kũrĩ ciũmbe inya iria irĩ muoyo, na ũranjĩrire ndute andũ aku ũhoro wa ciũmbe icio, na ũndũ ũcio nĩ ndĩka nĩ ũndũ wa gũgwathĩkĩra, na itũraga ikũinamagĩrĩra itambũrĩte ũnene na ũkaru waku Ngai, nĩ tondũ we wĩ mũtheru. Nĩ kũrĩ athuri 24, the 24 elders, matũraga magũthathayagia atĩ we wĩ mũtheru, akiugaga riri nĩ waku, gĩtĩo nĩ kũrĩ we, ũnene wothe nĩ waku, gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene matũraga magũthathayagia. Nĩ kũrĩ araika ngiri na ngiri ũnene-inĩ waku igũrũ, atĩ matingĩtarĩka, matũraga makũinamagĩrĩra. The angels who bow before your majesty, before your beauty, and they worship you, King of kings and the Lord of lords. Matũraga makũinamagĩrĩra makiuga gũthera gũthera nĩwe, na ithuĩ nĩ twakũinamĩrĩra tũrĩ na mwĩrĩ bũrũri wa Kenya. Athuri, atumia, anake na airĩtu arĩa marĩ na niĩ rĩu na arĩa marĩ join later moka thĩinĩ wa social media platforms, twarũrũngania ngoro citũ kuga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩwe mũtheru, atĩ we nĩwe mũtheru Ngai witũ wa igũrũ, atĩ we nĩwe wĩkaga marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ, atĩ we nĩwe ũiyũrĩtwo nĩ tha, atĩ we nĩwe ũiyũrĩtwo nĩ gĩtĩo, atĩ igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩinamĩrĩrwo tiga we, atĩ we wambararĩte igũrũ na gũkũ thĩ, atĩ we watambũrũkia guoko gwaku gũtirĩ ũngĩgũthuna, atĩ we woiga gũtirĩ ũngĩgarũra uge waku. Nĩwe Ngai thĩinĩ wa State House kũrĩa president witũ arĩ, we nĩwe Ngai, nĩwe Ngai kũrĩa family yake arĩ mwathani, the first lady, the family na arĩa mamateithagia wĩra. Nĩwe Ngai kũrĩa our deputy president arĩ na mũtumia wake na ciana na andũ ao arĩa mamateithagia wĩra. We nĩwe Ngai mũtheru. Kuma gwa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ twakũnenehia. Nĩwe Ngai igũrũ rĩa the former president Uhuru Kenyatta na andũ ao. Nĩwe Ngai igũrũ rĩa opposition leaders. Nĩwe Ngai igũrũ rĩa leadership ya bũrũri wa Kenya. Nĩwe Ngai kũrĩ ahunjia arĩa mahunjagia bũrũri ũyũ. Nĩwe Ngai thĩinĩ wa judiciary Kenya. Nĩwe Ngai thĩinĩ wa county government. Nĩwe Ngai thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Nĩwe Ngai barabara-inĩ tũkiumagara na tũgĩcoka. Nĩwe Ngai tũkĩrũrũngana gũkũinĩra. Nĩwe Ngai tũkĩrũrũngana gũthikĩrĩria programu ĩno. Nĩwe Ngai tũgĩthiĩ makanitha-inĩ. Na we nĩwe mũtheru, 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 mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩ rĩrogocwo. We wĩtagwo sovereign God nĩ tondũ wĩ Ngai mũkaru, nĩ tondũ marĩa wĩkaga matingĩkwo nĩ mũndũ. Ũguo nĩ kuga we nĩwe ũthamakaga igũrũ na nĩwe ũthamakaga gũkũ thĩ, we nĩwe ũthamakaga kũndũ guothe. Maũndũ marĩa twĩroragĩra tũkagega nĩ ũnene waku, nĩ hinya waku ũtũmaga mekĩke. Ha ũrarĩirie mutha ũramwĩra atĩrĩrĩ, we nĩwe ndũire, you are the great I am. Ũroigire nĩwe I am, nĩwe ũgũtuĩka kĩrĩa tũkwenda kuona na kwĩhoka na kwĩrĩgĩrĩra. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũtherie ngoro citũ na meciria maitũ mwathani, tũtherie mehia nĩ tondũ tũrĩ thĩinĩ wa new month, tũtherie mehia tũrĩ mweri mwerũ, tũtherie tũgũthathaiye Ngai, tũkirĩrĩrie twĩ ciana ciaku. O Jehova El Gibo, Jehova El Gibo, nĩ ũndũ gũtirĩ ũndũ mũritũ nawe. Wangũnjiri ndangĩgũkaĩra ũhinge matũ, athuri aya na atumia matingĩgũkaĩra ũhinge matũ, nĩ tondũ nĩwe ũroigire Jeremia 33 mũhari wa 3, tũgũkaĩre nawe nĩ tũgũkuona. Nĩ twagũkaĩra Sunday morning kuma gwa kameme. Kayũ ka mũingĩ nĩ twagũkaĩra Sunday morning kuma gwa Kameme Kayũ ka mũingĩ, tũgĩkwĩra ũtũtherie mehia maitũ, tũgĩkwĩra ũtũteithie gũkũigua, tũgĩkwĩra ũtũteithie gũkwĩhoka, tũgĩkwĩra twerekereria harĩ we, tũnyite guoko ũtũtongorie Ngai, tondũ arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai, igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ tawe Ngai, ũyũ ũgoci nĩ waku wĩ Mwathani, wĩ mũtheru. Karababosia kerere bayarabasia. Thank you, Jesus. Twakwĩinamĩrĩra tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. Ladies and gentlemen, fellow Christians, fellow Kenyans, tũrĩ Kenya na kũraihu na Kenya, program ĩno ĩtagwo Itaha rĩa Muoyo. Na nĩ ũndũ wa ũtugi wa Ngai, just by the grace of God, Jehova nĩ akoretwo anjĩhokeire gũikara gĩikaro gĩkĩ njikarĩte mĩaka 24, no kwĩ hĩndĩ itarĩ kuo mĩeri 7 nĩ ũndũ wa kũhoya mahoya maraihu, ngĩheo marũa na ngĩrwo thiĩ. Mahoya maraihu nĩ maraihire mũno, no Ngai ũrĩa ũcokagia mahoya maraihu na makuhĩ akĩona nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo haha, akĩnjokia gũkũ, na arĩa mandutĩte kuo makĩbutwo makĩeherio, tondũ Ngai ndarĩ itherũ na wĩra wake ũrĩa woigĩte ndĩrahoya maraihu na ndigũkorwo gũkũ, akĩeherio kuo agĩthiĩ, nĩ tondũ Ngai ndarĩ itherũ na wĩra wake, na Ngai ndarĩ ngwatanĩro na mehia, na Ngai nĩ mũtheru. Ngai wa igũrũ nĩ mũtheru, ndenda nduma, nĩ mũtheru, nĩerire Musa nĩ mũtheru, mũthamaki wa thamaki, mũtheru, mũtheru ũcio wa magegania nĩ mũtheru, kĩhoti mũtheru wa Jakubu, twagũthaitha ũtũtheragie. Ngai ũcio mũtheru akĩnyitĩrĩra, akĩnyita na guoko, akĩnjokia niĩ na niĩ ngĩkinya handũ mĩaka yathiĩ mũno, ngĩigua aca, ngiuga nĩ nguma gũkũ, nĩ nguma mĩtambo-inĩ. Ngai akĩaria na mũgambo akiuga, tiwe werehire kũu na ndũtungataga ũmenywo kana wĩyonanie, nĩ niĩ ngũhũthĩraga na ngakũruta kũu ndenda. Na niĩ ngĩra Ngai, Jehova, ndeithia gũkwĩhoka na gũkwĩrĩgĩrĩra, use me for your own glory. Na rĩu Jehova anahũthĩra, ngacokia ngatho kũrĩ leadership ya organization ĩno nĩ ũndũ wa kũnjĩhoka, nake Ngai wa igũrũ akanjĩhoka. Ngai ndarĩ, Ngai nĩ arĩ ũiru na wĩra wake, na nĩkĩo ndungataga na ngoro yakwa na meciria makwa mothe, na nĩkĩo ndĩheanaga ngoro yakwa. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa mbere, koguo tũkũrĩkia hanini tũthiĩ off. Koguo wona nĩ twathiĩ off Facebook, YouTube, Evangelist Lucy wa Ngũnjiri, nĩ tũgũcoka rĩngĩ thutha wa thaa 1, no ndagĩka ĩno ndĩrenda tũthome Thaburi 103, na mũthenya ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa gũtĩa Ngai na indo citũ. Ndĩrathire conference, Ngai aratũma ũrathi ũrangora kwĩ mũndũ itoĩ, itarĩ ndona, umĩte bũrũri wa Amerika, na aranjĩtire kona handũ na gĩthomo gĩtegũthiĩ na mbere. Aranjĩta aroiga, Ngai nĩ onete kwĩrutanĩria gwaku na nĩ ũmwendete, no nĩ harĩ ũndũ ũĩ na nĩ ũregaga kwĩra andũ arĩa magũthikagĩrĩria na arĩa ũhunjagĩria. Ndĩrageria kwĩyũria nĩ ũrĩkũ. Araria rĩngĩ araiga nĩ harĩ ũndũ ũĩ wagarũrire ũtũũro waku na nĩ ũregete gwathĩkĩra Ngai wĩre andũ arĩa makũiguaga na arĩa ũhunjagĩria. Anjĩra, niĩ ndikũĩ, no umagara ũgatĩe Ngai na ũndũ ũcio ũĩ we wĩkaga, nĩgetha andũ aingĩ mamenye magarũrũke. Nĩgetha meyonere hinya wa Ngai. Na mũthikĩrĩria wa Kameme, ndĩrathire gũtwara ũndũ ũcio kanitha, ndĩraũtwara kũndũ gũtiganĩte. Roho wa Ngai aroiga platform ĩrĩa nene mũno ngũhete nĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũndũ ũcio ũĩ wa mwanya, thiĩ ũkamere. Na ũndũ ũcio njũĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtanaha. Rĩrĩa mai Ngai ahingũrire ngoro yakwa, meciria makwa akĩhingũra, akĩeheria gĩtambaya kĩa nduma, ngĩmenya ũhoro wa gũtuĩka kaindi, ngĩmenya ũhoro wa kũhe Ngai, mũtũrĩre wakwa nĩ wacenjirie. Rĩu ti niĩ ndũraga, nĩ Mwathani ũtũraga thĩinĩ wakwa, na niĩ ndatuĩkire mũtana. Mũthuri wakwa nĩ angiragia, anangiria kũheana, no rĩu gũkinyire handũ akĩnjĩra, Ngai ũyũ waku nĩwe ngwenda, Ngai ũyũ waku rĩ nĩwe ngwenda. Mũthikĩrĩria, nĩ ngwaria icio twathiĩ twarũga ithaa thutha wa kũigua mohoro, no rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ itigarĩtie ndagĩka 9 irũgame thaa 1, nĩ ũndũ wa guoko kwa Ngai gũtũrehe September 3, mweri wa September 3 2023, na rĩu arĩ thinacara ndagĩka 51. Ndĩrenda gũkwĩra that you are in charge of how you feel. You are in charge. I am in charge of how I feel. O ũmwe witũ akoragwo arĩ in charge ya ũrĩa ũraigua. Koguo rega take control, reign, dominate your life na hinya wa Ngai. You are in charge of how you feel. Choose happiness. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũthure gĩkeno. Choose to walk right. We tũcenjie attitude. Ndũrĩte njugĩte that the difference between a good day and a bad day is our attitude. Difference ya muthenya mwega, muthenya ũcio uma mwega, muthenya ũcio uma moru, nĩ meciria maku, ũrĩa nĩ mwerekera wa meciria. Rekei tũgarũre mwerekera wa meciria. Ngĩmũnyita ũgeni, igũrũ nĩ rĩhingũkĩte, tũra enjoy irathimo cia Revival Kenya, nake Ngai athamake. Thaburi 103, kũigua mũgambo wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo kĩrĩ compass. The word of God is the compass. Nĩkĩo gĩtuonagĩrĩria. Kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo kĩrĩ mũthĩgi nĩguo tũnyitaga, ũgatuonia kũrĩa tũrathiĩ. Mwandĩki wa thaburi akiuga rũcinĩ rũmwe rwa tene, "Goca Jehova, we ngoro yakwa, kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa, goca rĩtwa rĩake rĩamũre." Agĩtambũra Ngai, akĩra mwĩrĩ wake, "I am in charge of you." Akĩra meciria make, "I am in charge of you." Yeah, because toguo ndoiga, ladies and gentlemen, we are in charge of how we feel. Nĩ ithuĩ tũcagũraga. We are in charge. Mwandĩki wa thaburi akĩmenya he is in charge, agĩcagũra, akiuga, "Ngoro yakwa we, goca Mwathani, goca Ngai, na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩgoce rĩtwa rĩake itheru." Agĩcagũra gũkena, agĩcagũra kũgoca Ngai, agĩcagũra kwaga kũrora marĩa mamũthiũrũrũkĩirie. Mwandĩki wa thaburi agĩcagũra, he chose to honor God. Psalm 103. Because we are in charge of how we feel, we are in charge of our decisions. Agĩtua itua, we rule our decisions. Ũmũthĩ we are living our decisions. Matua marĩa twanatua tene nĩmo tũratũra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. The kind of life you are living is a result of the kind of decisions you made. Matua marĩa wanatua na ndanatua nĩmo tũraikara ũmũthĩ. Rĩu no tũgĩcenjie everything, nĩ tondũ nĩ mweri wa gũciara maũndũ manene. Mũndũ ũyũ mwandĩki wa thaburi Daudi akiuga atĩrĩrĩ, akĩaria, "Goca Jehova, we ngoro yakwa, na ndũkariganĩrwo nĩ maũndũ mothe marĩa anagwĩkĩra." Akĩambia gũtara irathimo, because he is in charge of how he feel. Akĩambia gũtara irathimo cia marĩa anekĩrwo nĩ Ngai. Akĩra ngoro yake, "Bless the Lord, my soul, and forget not his benefits." Ndũkariganĩrwo nĩ marĩa anagwĩkĩra, o ũrĩa ũkũrekagĩra mehia maku na agakũhonia mĩrimũ yaku yothe. Daudi akĩũmĩrĩria ngoro yake, akĩmenya, "I am in charge of how I feel. I am in charge of my happiness. I am in charge of the day. I am in charge of my decisions." Agĩtua itua, akĩra ngoro yake atĩrĩrĩ, "Ngai ũrĩa ũkũrekagĩra mehia maku rĩ, na ũrĩa ũkũhonagia mĩrimũ yaku rĩ, mũgoce." He chose to worship God despite the circumstances. Ndarorire marĩa mamũthiũrũrũkĩirie. Akiuga atĩrĩrĩ, "Ũrĩa ũkũraga muoyo waku kuma irima rĩa gĩkuũ, agakũhumba wendo na tha tarĩ thũmbĩ nene." He chose to honor God. He chose to adore God. He chose, agĩtua itua rĩa kũmũthathaiya Jehova. Rekei tũthathaiye Ngai mũthenya wa ũmũthĩ na tũmũigue. It is a decision yatuirwo nĩ Daudi, nĩ itua atuire rĩa gũthathaiya Ngai, kũmũtũgĩria na kũmwambararia. Haleluya. Nĩ tondũ tũkoragwo tũrĩ in charge ya our attitudes. We are in charge of the decisions we make. We are in charge of the where we go, kuria tuthiaga. Twe in charge of what our money does. Mbeca itiaragia na itiaragĩria mũndũ, but we are in charge of that money Ngai atũhete. We are in charge of the day. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkĩire, ũkĩra ũthikĩrĩrie kameme ũgĩe kĩrĩgĩrĩro kana koma, ũkĩra wĩharĩrie ũthiĩ kanitha kana ũkome. Ladies and gentlemen, fellow Christians, fellow Kenyans, we are in charge. Ngoro yakwa, ndũkanariganĩrwo nĩ marĩa wanekĩrwo nĩ Jehova. Mĩtambo nĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ, program ĩtagwo Itaha Arĩa Muoyo. Niĩ njĩtagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri. Reke itume ndagĩka ĩno twambe tũrĩhe bill na tũthiĩ thĩinĩ wa news. Nĩ tũgũcoka after news. Good morning.